Thĩinĩ wa ligi ya gũkũ bũrũri-inĩ mũthako-inĩ wa handball, TUK makaragirwo na points 38 gwa 24 nĩ Tigers, na University of Nairobi magaragario nĩ Mamba na points 34 kwa 29. Na mũthia ligi-inĩ no NYS mahambatwo nĩ Strathmore na points 46 kwa 22. Nacio imwana cia Manyata na Nyarari cia Nthiwa Queens nĩ ahotani a mbĩtĩka cia mbeũ njĩthĩ cia Chapa Dimba gĩcigo kĩa Nyanza mwaka ũyũ. Manyata Boys mahehenjire imwana cia Nyamira Springs atarĩ tha na ngũru 5 gwa gĩbũgũ. Nacio Nyarari cia Nthiwa Queens cia karanga Nyarari cia Manyata United na ngũru 3 hatarĩ macokio. Ngucanio ici igĩthakĩrwo kĩharo-inĩ kĩa Moi Stadium Kisumu. It was my best. I have never scored such a goal. Pia nashukuru Mungu. Ndio yeye ametupea hiyo unity kwa team. Ndio maana tumefunga hizo mabao. Imekuwa poa, nimefurahia. Alafu being a top scorer with 7 goals si kitu rahisi, lakini ukijiamini unaweza. Timu ici iria ciarĩ ciumĩte kaunti-inĩ ya Homa Bay igakorwo ikinyitĩra gĩcigo kĩa Nyanza itemi hingo ya mbĩtĩka cia gĩbũrũri cia Chapa Dimba. Mbĩtĩka ici rĩu ikurora mwena wa Kitui. Final cia gĩcigo kĩa Eastern kwambĩrĩria mweri 9 nginya mweri 10 mweri wa gatatũ mwaka ũyũ. Na mũthia Ben Nyamongo nĩ mũhotani wa mbĩtĩka cia golf cia Kenya Ports Authority mena Jane Katie mwena wa airĩtu na iria itabanĩrio mwena wa Machakos ũmũthĩ. Nice. Hey, that's a book. Very nice. Nyamongo ahotanire na points 38 kũrĩa aigire thĩ makĩria ma athaki a golf 150 arĩa manyitire itemi hĩtahĩtano-inĩ ici, nake Jane akĩongania points 37. Ngĩribotera metha ya mathako ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũgũre wa Karuiru.